Ngoroho reri ni o muoyo wa mwiri no ide wiru ni kioria kia maide na ke mundu ria mwaganu ari onaga oguo ngoro yake ithite na haraganie magego riri ringi no airirie Amen. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo mũno makĩria nĩ tondũ nĩ Ngai mwega nĩ Ngai mũthingu maandĩko mangĩ maugaga atũmaga nyone kahinda ga kũmeria mata amenyagĩrĩra ndingĩhĩngwo nĩ hinga kũgũrũ nĩwe ũtũmaga tũtũre muoyo nĩwe ũtũhonokagia rĩrĩa twĩ mogwati-inĩ nĩwe ũtũhonagia hĩndĩ ĩrĩa twarwara na nĩwe ũtũmenyagĩrĩra mũciĩ itu ũrĩa twamĩtiga tũkamĩkora o ũrĩa tũkũmĩtigĩte nĩ tondũ etagwo Ngai moto ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩiga tũgathagĩrĩria Ngai tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma handũ na ndahana mũndũ wa thĩ ndicanarinĩ ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩiga tũciĩre no tũraikĩre no tũsubscribe coke twandĩkĩre thamanji hau thĩ no tũhinyĩre ngengerero ya notification bell na Ngai witũ nĩ egũkũrathima karibu sana my sister asanti sana konyora nĩ mwathani rĩu gĩkĩ nĩ kĩgongona kwĩhumba nguo ici wonaga cia kwĩhumba rĩ na irio cia kũrĩa Ngai ũheanaga nĩ Ngai ũheanaga nĩ Ngai ũheanaga karibu sana mũtungatĩri Joithi nĩ weka wega nĩ gũka mwĩko augire mũno ĩtĩkagĩra mwĩto no nĩ aregaga ũrĩa angĩthiĩ kwĩrwo ndagwĩta nĩ ũkire ngwĩrire hena andũ maronire kĩhunjio kĩrĩa tũrahunjirie kĩa andũ arĩa maregiritania na ũhoro wa Ngai magatunya andũ na kwaga gũtĩa hena mũtumia wĩtagwo Rose wa kũrĩa South Africa mũtungatĩri Rose mam Rose mama wa Mbui nĩ arahũrire thimũ na tũraria nake mũno na nĩ arakenirio nĩ kĩhunjio kĩu mũno Ngai aromũrathima na nĩ akoretwo akĩrĩra mũno nĩ ũndũ wa ngoro iria ikoretwo igĩtunywo nĩ andũ megiritanĩtie na ũhoro ũyũ mwega wa mwathani na no akoretwo akĩrĩra bado nĩ ũndũ wa ngoro iria ikoretwo igĩtunyana tondũ nĩ aronaga marigĩrĩrio mao no marĩtoma nĩ marĩtoma nĩ ũru mũno mũndũ ahunjie ũhoro wa Ngai agacoka ahwerereke rĩ oro maandĩko mangĩ maugaga agatoma ta mai make ĩyo nĩ Ayubu akĩaria Ayubu akĩaria so karibu sana no amũkĩre ngeithi cia Rose ekũrĩa South Africa nĩ mũtungatĩri maitũ mama wa Mbui Ngai akũrathime ngeithi ciaku nĩ ndakinya kwĩ Joithi na samahani tondũ ndananjĩra kana aranjĩrĩte kũgĩthĩria mĩtambo-inĩ kana nĩ nja ya mĩtambo na nĩ kũrĩ andũ aingĩ matendaga kũgwata ti wendo waku wakĩingĩha nĩ wendo wakwa waingĩha mũno na Rose nĩ aratwendithĩirie maũndũ mega na irathimo njega na ona ithuĩ tũkũgĩrwo haha mĩtambo-inĩ Ngai arorathima mũtumia ũcio arorathimo na njĩra nene twaririe nake mũno na nĩ arakenirio nĩ ũhoro ũcio amen karibu sana ũtungatĩri Joithi nĩ andũ aya ũcoke ũtwenyũrĩre mũgate wa baba noguo ngwĩka nĩ wĩharĩirie na gĩkũnjo ta ũrĩa wĩharagĩria gĩkũnjo rĩu wĩ nakĩo bas rĩu rĩ mwarĩ wa ithe witũ ciageithĩke na ndaigua ta ena roho witũ wa gũcaĩra andũ arĩa marahenio na Ngai amũteithie amen eroreri nĩkĩo kĩigaga nĩ njĩtagwo mũtungatĩri Joy wa Kawa Ngware na hunjagia na CFF ndĩtigĩrĩte Ngai na honokete amen na nĩ hũranaga na ũhoro ũcio wa tunyani tondũ itũũra rĩrĩa ndungataga nĩrĩo rĩgũmĩirwo nĩ maũndũ mau amen na Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ niĩ ndikũrĩa marĩgu tondũ kanyaga kagũkona gatuĩkĩte ga thahabu niĩ ndĩrenda kũhoya ngũingĩrie kiugo-inĩ direct tondũ nĩ gĩtherũkaga mũno ithe witũ nĩ twagũtĩa nĩ wega tondũ ndũrĩ wara metha oro ũguo aragwo arĩ imeho gĩtĩkĩre gũtũhũthĩra Ngai kĩndũ ndagũthaitha nĩ atĩ tũtikarie ndeto citũ ithuĩ ene tondũ twakwaria maũndũ maitũ mage gũgũtĩithia tũkwenda kwaria kiugo gĩaku kĩrĩa kiumanĩte na ũhoro wa ma na tondũ ma nĩwe kũraga andũ ũkombo-inĩ rĩ ĩmakũre Ngai arĩa matunyĩtwo na kiugo gĩkĩ rĩ nĩ ũkũmacokeria arĩa mwathani morĩtwo nĩ hinya na makaga thayũ nĩ ũkũmahe thayũ tondũ we nĩwe mũheani wa thayũ marathime no meke wega Ngai kũrĩa guothe mũndũ egũtwĩrorera rĩ mũhorerie ngoro we mũhorerania wa ngoro angĩ nĩ mamocete na makaigua ngoro ciao igurarĩte nĩ gũtunywo indo ciao na makarathĩrwo maheni makaga gũkinyanĩra ithe witũ nĩ wohaga nguraro ndagũthaitha ũmohe na ithuĩ tũkĩhunjia Ngai onekana na ũcere ũndũ-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru tũhoya na twacokia ngatho amen rĩu ũmũthĩ rĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa rĩrĩ atĩ gũtirĩ na andũ ehokeku
Na tondu andu ni magite kwihokeka ri magire kwihokeka na magithengia ngai hari hagireire ugu matuko maya turaikara ri gutire na andu ehokeku othe ni migaruka na kwina thina tondu andu ni matwikite akwaga kwihokerwo ona ithu tutarakihokerwo ri ngondu ni gucithutha na gucinyarira tondu madiko maraiga ihahuritwo ikahahuka ikamaka turatura matuko moru na matuko mena mitangiko miuru muno gutiri ona umwe nginya pastor tani ndungi mwihokera undu ona tawe no njage gukwihoka gwatuka good tondu tariu ndingienda gutuke tondu riu ona tiga gwitigira andu ona ithu enyewe twage kwihokana tondu mane yaingira ni matuko mena ugwati na matuko maya ri ni mekwerekeria andu thina-ini tondu ngai ni arenda andu macokie githomo kiria kiari na riri kigongona-ini uri andu mehokanaga ati ona ngitigirwo mwana wene gutiari thina thaa ici mundu ona ndungihokera kairitu karia gaku mundu uguikara ungihuraga thimu woi moni ona maithe matirehokerwo ari ao matirehokerwo ndi na kicicio nyingi muno riu ni gukiri na ugwati na tondu mitambo ino ni urutite ikigongona andu mone kihonia amen tuoka kurehe kihonia ati andu ni megucokerera ngai wa ma yes riu tugithiaga uguo ri tondu twera na turenda guthoma kiugo kia ngai yes iyo ni mika mugwanja igiri ithathatu tuigwe uigwa atiriri nginya kahi ndungike hokera waigati ona ari matingihokerwo maithe mao riu ni gutuikite andu matuikite miitu matuikite miitu tondu na maheni na uhinga na uiru na rumena na muku ngai aroto iguira tha riu turenda kwaria ndeto icio ati gutiri na andu ehokeku ndiu kana ni gukua makuire kana ni kuhuka mahukire turaikara ihinda-ini riuru ona ngigitiga kibeti giaku haria ukore ni githire ni kuri na giakuo ni muru wa ithe witu nayo niyo mika tathoma mika mugwanja igiri ithathatu twariria andu atiriri andu aria maiguanagira tha mathire ku andu aria macayanagira mathire ku andu aria matanyariraga andu mathire ku gutiri ona umwe utigarite o mundu arehuriria hake ngai arototeithia mu matuko maya turaikara no ni makuhingia urathi ona mutungatiri ati no etie mundu bia muhoere ni matuko moru ati mutungatiri no athogore ni turiuka kwaria riri ona tugitiria ni tukwaria maundu mana maria mangitumwo menye ni ugwite moko-ini ma mundu kimaramari wa mbere ni gukurihia mahoya number 2 ni gukwira ihoya riri rihoyagirwo keheri-ini number 3 ni getha umenye mundu ucio ni kimaramari ni gukwira ukawe wiki kana mundu angikwira urute nguo kuhake maguta mwiri wothe ura atindike au gutindika tathoma mika mugwanja wanja igiri tukinyira thatu kwambiria igiri irauga atiriri ndui wari uhoro wa kuhaka maguta ndaririkana jini uri murata witu ni arahaka ndu maguta ndui ni gwiciria ni ahakitwo maguta tondu ni atigire guthiaga kanitha murata wi we ni ona ni atumikire uru na ngai ni akumuhonia ni akumuhonia irundi cio ni ngai uhonagia wa ona ngenda mundu utange uta kumuhonia no ndugime na kanitha ati tondu ati ni watindikiririo maguta yagirwo ni kuririra ngai e nyumba ini iyo ni getha ucio wekire uguo amenye jeni ni ndungata ya ngai na ndaninire kiria kiari thiini wake na ndaninire kiria kiari thiini wake it is true no amenye agoire moko-ini maimaramari yes ucio niguo thi itutiraririe uhoro wa faida iria ikoragwo ho tugitungatira ngai na riu ucio niguo gwati muru akogwa moko-ini make maramari no aritindika tuguta ati tuguta ni maguta mika mugwanja igiri rauga atiriri andu aria matite ngai ngai ni athiru fiu bururi-ini anirira anirira ati andu aria matiite ngai ni athiru fiu bururi-ini niguo harauga ndurona ndugakorwo ni warongerera iri ni athiru fiu bururi-ini haya gutiri nginya ithui ni gutiri raini iyo ingikauga atiriri gutiri mundu ona umwe mwihokeku utigarite mundu o wothe arakorwo etereire mweke wa kuragana o mundu araikara oheirie uria ungi ngwiciria ngano ni ngitigarite mwihokeku ni othe ni athiru ndangi ndugirira akue aliya noaiwira muno na arume ati andu aria me andu aria matiite ngai ini shoti gutire na andu ehokeku tigu guo harauga atiriri mutungatiri hatirauga ni athiru bururi-ini harauga atiriri ni athiru fiu guthira fiu
fio oguo mundu ni ehoge ona mundu ri uramurithia daga koroti mwihoke ku toni athiru fio undu magiru ni makuguhia muno mutu mena guya ni athiru twi matuku ini moru ithe twi koiga atia othe ni njorua cia gwika uru atiki njorua professionals anene ona othe ni njorua cia gwika uru anene ona acirithania macio ni majaji no mahaki metagia njuhiga ciciria gwika undu muru imeraga imeraga makauthugunda me hamwe inye kauga atiriri andu ao aria ega muno na ehokeku ni atuhu ota uria muthenya ota uri otaria ni atuhu otaria muthenya ni madiko maraigo he andu ao aria ega muno na ehokeku ni atuhu otaria aria ega muno turona ti ega muno ni watuhu muno tuthikiririe mahanaria muthenya ni mukinyu ngai aheririe andu ota uria amerire ahuthirite amarangiri ni o neo anavi andu aria andu riu ni ma tururite andu ni atururie ni kuru ni atururu matururetio ni andu aya anavi makamatururia tondu uyu mwegega ri no aragwetia gicunje kia mahoya ni kwagitia andu ehoke kuguothe bururi-ini ni ahukutiga kurakara tondu we ndukiri mutungatiri ni ahukutitwe wathoma gutiri ona umwe wina uhoro wa ma megwiru tugwika ati atiga ndu thikiri ithano tukehoke mundu uri ungi ona kana wihoke murataguo uri thaje ugwitira ndungijihoka wimenyagirire ukiuga undu ona angikorwo ni mutumia waku kana muthuriguo urera ni ithano ithathatu aiga atia ithathatu auga atiriri mahinda-ini maya anake marona maithe mao mari akiu nao airitu magokirira manyina mao nake mwiritu ahika agokirira nyaciarawe thu cia mundu irakorwo iri andu a mucii wake mwanje kauga atiriri no miri ngucuthiriria mwathani ngwirigirira ngai uria uhonokanagia ukuhonokia ngai wakwa ni kunjigua amen mwiroreri kana muthikiriria wa nikio kiigaga ni kwagitie andu ehokeku na ni mandiko maiga na aria turona tari wegega makiria atuguthiite moko-ini mao ni hiti aragutambururaga tiga utari kindu riu ni gukiri na ugwati munene muno tondu gutiri na andu tungihoka niä nä ngå kå hoera må no ngai akunyitithanie na må ndå å cio nä guo ågwati å rä a wa kuigwo moko-inä ma må ndå å rä a å tagä rä ire ndå ngä mwä hoka nä guo å ragå cetithia må ndå å nä må tongu må no må ndå å ena mbia twä matukå-inä ma må ico na matukå-inä macio ma må ico rä gå tirä na andå maroneka ehokeku na nä ahuku ka tiguo wathoma rä u tå rabatara twä ke atä atiga tå thaithe ngai wathoma atä a må hari wa må gwanja no niä nä ngwä hoka o ngai menyerera må no å kiuga å ndå ona å korwo nä må thuri guo å rera na å menyerere må no å kiuga å ndå ona å korwo nä må tumia waku å rera nä kwä na thä na na ngwenda å thome ä yo ndakå humbå rä ria thaburi ikå mi na igä rä ä mwe na igä rä tu ä mwe na igä rä andå aa maigua atä rä rä thä na å wothe gå kä te tondå wä hokeku nä wathirire kanitha kå ihå rä te å hinga gå kaihå ra wara gå tirä na å horo wa ma no å hinga må theri andå mehithanä ire na andå makä ambararia ngai ya mbia gå kä ra ngai kå tarä na kä ndå ndå rä handå å ngä thiä no ndärenda gå kwä ra kwä na matigari kuna mabaki kwä na remnant ona injiri yanyararwo na ärä hio tå tirä hagi mahoya tå hoyaga we wathi wona ngai å goka kå rathi makä gongona ona mamå rä hia kwä na matigari ona injiri yathå kanio kwä na matigari na andå mathengerere gä tä gä atha maigwä rwo tha nä ngai rä kä ngwä rä kambå ri andå maga gå cokerera ngai na mahere nginya taya matunyä te andå na rä two rä a ngai å tigå korwo gwä kwega ndaigua wathoma atä rä rä ngai nä arahå kä te kå rä hanä ngai no ekå rä hä ria må ndå å cio må tunye indo na ngai nä ekå rä hä ria må ndå wothe ngai nä ekå rä hä ria må ndå wothe å nyarirä two na kiugo gä kä å kä ragwo nä ngai we å ngä mbagä-inä caini ä mwe ya kuonania må ndå ti ngai atungataga rä nä kå mbagä-inä mahoya we å ngä mbagä-inä mahoya nä kä å ragå ra ta thoma
Thaburi ni 12. Yes. Kwambiririe mwe. Eh. Ngai gatiriri. Mwathani, tuhonokie ni gukorwo riu gutiri mundu ona umwe mwihokeku utigarite. Abothikiriri turahonokio no hau. Mwathani. Tondu riu gutiri mundu ngituhonokia. Ahunjia ni tuthukire. Ni tukamire ngondu muno ni tucihuthirire muno ni tuciikire maundu moru riu hano mwathani atuhonokirie. Actually arauga tuhonokie tondu riu gutiri mundu ona umwe mwihokeku. Ono mwe tungihokerwo utigarite riu no ngai atuhonokirie ati andu aria ehokeku ri matingioneka gatagatiini ka muingi ti kwega ni ndaudi aria ciugo cio taboike gathabu ka muingi ni kuga muingi gutiri onaka mundu mwihokeku no imagine mundu agikwihokera indo ciake ne ruraya gakwira kamburi ndagutumira indo I njakira guito agakora ni uhuthirire indo ciake ciothe tondu ndungihokeka wi mu Kristo mwaganu na mundu muru utangihokerwo onake ni turabatara kugia na andu mehoke andu ngai ni turahoya muno ndukamake ni indo iria uratunyirwo menya ni kuri na andu ehokeku na ni ngukuthaithanirira kuri ngai we utunyitwo indo ciaku na kiugo kia ngai mundu ucio ni kwaga gutia ngai ni kwagite andu akwihokeka taru ni ndahurirwo thimu njikarite haria thi he mundu wanjira ni ni ndaremirwo ni guthikanitha tondu indo ciakwa ciothe ni ndehokeire mutungateri akindunya akihokera mundu wiciriti ni mwihokeku coka kanithaini ngai witu ni ngukuhe indo ciake na ni gukugia na andu ehokeku ni kuritu muno ati gutiri mundu ngihokwo tondu uria guikarite ngai tuhonokie tondu andu ehokeku ni magite ni ni njoya andu ni magereirie uruoine ni andu kwaga kwihokeka I know kuna watu sahi your family ni breakete ni undu wa andu aya emetua ni ngai maratungatira na ti ngai makoragwo magitungatira I know kwina andu maragerera ruoini rurito umuthi uyu micieho timirugamu ni tondu he mundu wahuthikire gukomomora ngai witu arogucokaniriria ngai witu arokuresto thiini wa ritwa ria Jesu riu ihinda riri tiria kwihoka pasta tiria kwihoka nginya mami wanyu tiria kwihoka mwari wanyu kwa niria kwihoka ngai owe wiki aguteithie na aguteithure tondu twi matukuini ma muthia matuku maria merirwo andu ni magakorwo meri endi muno na andu marenda maundu mao wihoke ngai na ndukehoke wathio moguo na ndukehoke murata waku tondu andu ni magite kwihokana na riria kwihokana kwaga ngai ni kweherehagira in short ni kwagite andu ihoke kutaruta Jeremia 9 muhari wa nyanya tutithomete igire irauga atiriri o mundu no maheni arera uria marigainia na o mundu no maheni marahenania na tunua monjore mari na uhinga ngoro-ini ciao kana monjore monjore ni kuga ati monjore atari kindu kina murio tigaru cama murio andu marahenania na tunua monjore monjore o mundu na uria ungi uguo wimenyerere muno ona urathi uria uraigua kigongona-ini kana umanite na ngai na ndiraria ndiroiga ungikona mundu agikwira uke keherini akurutire igongona tigana nario yes ungikaigua mundu urarihia mahoya urapio yes tigana na muthini wa ritwa ria Jesu tondu ha atiri handu twiritwo turihie mahoya mundu eritwo atungatirwo atungatirwo ri athie kinyumba-ini ya ngai ayonanie na ujitikirie andu aya ndimakanie matige kugia na atungatiri aingi tondu mundu aciaragwo ni mundu uyu ndungiciarwo ni aciarie ri mundu aciaragwo ni mundu umwe watua ati ni mutungatiri njoe niwe mutungatiri wakwa stiki hau tondu mandiko maraiga nawe ugitwara indo ciaku kigongona-ini ri twaraga kuu uguo ucio urakurathima na kuu uriaga ri twaraku riu we wina mutungatiri Facebook TikTok YouTube wina tungatiri tatandatu ni kigongona kiriku twaraga indo ciaku cikurwirire cikwariririe nigetha riria uru woka ndukaninwo na ni waigua ni kwagite andu ehokeku we uratwarira mundu agagutunya ukendia mugunda ukendia mburi nondu uthire kwi moko-ini ma mundu utari mwihokeku na mundu utaretigira ngai andu a ngai andu a ngai mwimenyererei muno twi matuku-ini moru na ti kwega tukite operation ya kwanirira kuga andu a ngai matigutunywo ri guku tutigutigithiri guka tuge we utunyanite na ritwa ria ngai tuge twi giki niugutahika niugucitahika na tuge atiriri ti ngai watungatagira ni nda yaku wetungatagira muthenya uria tuguka ha operation ya kubagia tuge riu ngai ni arahukite kurwirira andu ake wi watunyirwo na kiugo kia ngai no igucoka na we wahenirie mundu ni ngai ugite na ndoigite umenye nginya indo icio cigukora
rego hane munyore to igugukia kuraihu muno kindu giothe watunyire mundu na kiugo kia ngai utaripa you must pay yes wendu ngitunya mundu athiete Saudi Arabia guthukuma magana manana ugekira mundu ugathi kuhura umaraya na kunywa johi na bia cia mundu ni ugacitahika na ningukena muno ngai ni arakuhuthirire muno amen ati ndukwenda andu matunywo ringi matigutunywo ni matunyirwo muno matigutunywo makira gwa ati ngai no igire na ndoigite mati mutitwarega guko riu niku tureka operation ati mutigutunywo ringi na guko akoro he station itikiritie thimu ihuru uga ni watunywo ni guko ona kwina mbeca iracokirio oguko oguko ikora ruta wira mwega ati kwina mbeca iracokirio Uraiga icokio Yes ni ngihurirwo thimu nyingi muno nginya ni andu ana kuria jana guku Riu ucio ndamwiria wike wega I ucokie tondu NBI icio ri maugite no Yure kirio wega ta muthuri ukugite tuthome atumu Tuthome Jeremia kenda inyanya ni wakinya Jeremia Ketuthi umetaga atia Itago Jeremia Ya umetaga ino ya kurora ha Itago Gaba Gabaine Yes Ano akuoniri uhoro wa Gaba. Actually nguo itwa na Gikuyu. Gaba. Nyo itagwa atia na Githungu. Mumitaga atia na hari. Aba itagwa atia na Githungu. Itagwa Gaba. Nitoria message itagwa thamaji. Thamaji. Jeremia urathoma inyanya muhari wa inyanya na kenda. Na andu aya nimekwenda mamenye atiriri mutungatiri wa madatu nyagandu. Na mutungatiri wa madari hagi mahoya. We wagoire mokoini maki maramari na mutungatiri mutei ngai ari athigino yake na mutungatiri wendete andu amahoyagira te kumarihia ngondu ngacinjetwo nginya ni thakame iroira riu nikio rauga we ma ihihinyetwo no thakame iroira na itiraciara riu itiragwatia ni kwenjwo na kuhihinyu Jeremia erauga atiriri kenda inyanya ni miciao no ta migwi miruru ciaragia o maeni o mundu aragia wega na uria marigainie nake no ngoro-ini yake akoragwo akimwiciria uru ugwo andu ayo na ti ngai maratungatira acha akwe mission emission ini f biacara-ini ugwo na ti ngai wamwitire we mundu ucio wagutunyire ndari ndungata ni kwihana ni ihananitie ni ndungata na ti ndungata ati ni miciao ihana ta ki Miguimiruru actually bibilia iyo ngiugaga ikoragwo ihana ni micio ihana migwi minore menore ikohega ugo mundu ucio angikwerekeria kanwa no nginya riru makindu ndangigutiga ugwo ni egugutiga megugutema kiendeka uga atiriri no ngiage kumaherithia ni undu wa maundu macio nikio tuoka ngai uroria no ngiage kumaherithia ira sound natha No giage. Ni kuiguira thaya tunye. Tondu ku ni ngutire na mundu mwerekereru. Igwe. No chege kwirihiria hari ruri taru. Ni. Ngai ni aroka kurihia. Mwathani ni nie ndoiga uguo. Mwathani. Yes. Tuoka kwika operation ya riri. Ati mwathani ni akwarahuka kurihiria ucio watunyirwo. Na mwathani no ekuherithia we waire mbia. Tutire atigira. We watunyire mundu mbia. We igireire na kigo kia ngai. Tuoka kuga ni kuri na matigari we ti ngai wa gutumite watumite uthuki githomo na no meyarithagia kamwario kega muno ngai wicho iarithe wicho kawi mwario kena shaitani theini wako ga guko ni arajaririria ona drari irio ni uru muno na matikasira ka uga gutunya ndu ni miciao ni nore wa iga cikoragwo ihana ki Ihana migwi miruru. Ciaragia o. Kwanjo ngigakora mundu atarenda kwaria kiugo kia ngai ni kuga ni nguiguaga ngai akiaria ekuiguagira ku. Ona ihaha. Harauga atiriri, uguga maragia wega. Ihaha, o mundu aragia wega na uria marigainie nake. Ogorine yake. Aurega mundu. Akoragwo akimwire akimwichiria o uru. No na mundu ucio ukwerekagira etuite muraika wa utheri. Atiru na ona ngai ni egukinyonagia. Ine tugugiuka riu nigetha tukiaranirie ngai ni akundungataga uria uguthikura ihu ku ngai ni akundungataga uria mirango ekuhinguka ahingite mudu imurango gahinguro ni ngai ni ahingura andu acio mumemenyerere muno acio twaiga meyarithagia tumiario twega twagugukamata I ngai the witch ine kuonaga sindu tiga kuhura kanua mundu wa ngai andu aria maiguanagira tha ni mathirire andu aria agucayanira ni mathirire ona ndu ona muru wa nyukwa riu ndungimwihoka nie ndakuhoera mwiroreri wa nikio kiigaga amen ngai wa muoyo arokwarahurira mundu gukuiguira tha amen ngai arokwarahurira arokunyitithania na mundu gugucaira ngai
kunyitithania na mundu gucaira indo ciaku na ngai angira kuhe mundu ungikurora na ritho riatha ate kwiarithia mwario he kiria rorete ngai angira kuhe mundu mutii ngai tondu meku ngai angira kuhe mundu utekunyarira indo ciaku tukurikia na ria ndikori nigetha tuhoe tondu ni njui ndagika ni iguthira na ndiku ici ni urathi wega raini ni yarirwo guku guku ni kwina raini Goku kwena rai na ithano tuma na thithacara ni akwanjiriri kuoya na ni hindi ndakinyiriro nayo raini ni ngai ni ngai Isaiah 57 Isaiah 57 thome muhari we mwena igi urathi ngambaini atia urathi turathi ngambaini uguo tuthie ngambaini twire andu aya atiri Isaiah ukome ono haha ndaiya ndakiri haha Isaiah 57 mwena igi ndo corona ihenya ah bas Ni ndo raiguatha. Leke turikio kahora. Ndo raiguatha. Isaiah 57. 57 muhari we mwana igiri. Irauga atiriri. Atiriri. Andu aria thingu no guthira marathira. Na gutire mundu urarumbugania nao. Andu aria eoke kuno gukua marakua. Na gutire mundu uramenya ati andu acio athingu ni guthengio marathengio thina ini. Igire kauga atiriri. Ma twarwo kundu kuri na thayo andu aria maturaga maturaga uturo wa uthingu makua matwaragwo makahuruke andu aya ehoke kuri andu aya athingu tondu ngai niendete uthingu no horo wa mari mikore no ndingenda mundu murungiriru ndienda mundu murungiriru ndiendaga yendaga andu marahanana andu mekuthuguta uru gwika nduru uhoro wa maduri ngarari ngwenda kuga atiriri ati ngai uria tutungataga ni arahukite kurihiria andu ake ngai uria tutungataga ndegucuthiriria ringi andu aya maninwo na ndegucuthiriria andu aya ngimanyararike uhoro wa mani ati ngai ni akumatunyanira taiga gutunyanirwo gutunyanirwo we ngai agutunyanira okaganaga gucokeria ngai ni atunyanagira andu indo ciao andu aya ni turenda gwitikia ni megutunyanirwo indo ciao kuri andu aya matari hokeku Wedo thome muhari wa 24 nigetha hoe nigetha matunyaniro ucio wa 24 hau irauga atiriri akorinde wa mbere 10 mudu daga sarie kwiguna we mwene no ni asarie wega wa aria aki ini amen mudu daga sarie tari haha ri ti kwiguna wukite twite wigune we no ni urenda ona andu aria ngimagunike kuhitukira ciugo iria tukwaria koro wi mundu wi iru ri ndungita andu mahunji no ni withire ngai kanya nigetha kiugo kia ngai kihinge mundu ndagacari uria kwiguna we mwene no ni acari uria ungi uria kugunika nikio tuoka haha tumwire atiriri ni kwagite andu ehoke ku bururi-ini othe ni ahuku o mundu aracari uria kwiguna o mundu aracaria faida yake we mwene o mundu arehura githuri akiugaga nini ni njui kuhoya Nini ni njui kuhunjia muno nini ni ndina ngai muno mwiri wa Kristo wihurite gicindano mwiri wa Kristo wihurite mathina noguo tiguo ngai endaga endaga tuhunjie manemenyeke na riu kihunjio ngiki haria gikinyete to ndrona tari ngai uraguteithirie ri toga gwika operation ni eno riu gukuri muonaga turi ukaga nginya Sunday ni turi ukaga tuki Sunday turi andu atiriri kwa ngai gutini maundu mau murona uguo tiguo twareretwo andu aya andu aya makiagite gwitigira ngai tu an tua level nona haha kwiguna o mwenyewe uragikora kanithaini pastor ena pastors day ta inya after week pastors day mudu cio ndaracari uria kwiguna we mwene na kwina mushirika muhingire nyumba na kwi mushirika mwana utari cukuru no pastor kirite limit twathoma wiki igire wiki wege pastors day Ayayaya mudu ndagacari. Ndagacari ni mutumia wa pastor na ngirigiri. Tondu ena ki? Ndiyo ni uri ari. Protokwero ida. Andu a ngai ni kwagite andu ehokeku na ni tukumuhoera. Inyu mugwite mokoine mandu matari ehokeku imara mari cia githomo. Ngai wa muoyo agutunyane kuo na aguthare na ndiraria ndina authority ya ngai uria ujitiriirie maguta na ni njoe matikenaga ni kihunjio giki tondu moigaga touch not ni tukumuhutia umuthi kumutahutikaga mucokie indo ciene iria muiyite mucokie thigino yene na aria murathaga maheni mukiugaga ngai ni aritie na ndaritie mungu
wa wakanye kabisa. Amen. Murudishe vitu za wenyewe. Amen. Na wewe tunyanite mugunda wene. Mm. O mugundo ucio niguo gakuria. No gatigira njiaro ciaku thina. Mm. Leo nitukuhoya. Na Ngai amutunyanire indo cianyu. Ni niguo. Mwathani ni twega ni tondu wa kiugo giaku. Mm. Na kiugo giaku kiigana ta we Ngai. Mm. Andu aya mwathani tondu ni matunyetwo indo ciao. Mm. Na kiugo giaku kiiga ati ni kwagite andu ehokeku. Mm. Uyo wagwire mokoini ma mundu utari mwihokeku. Mm. Ni twamwitirie indo ciake na kiugo giaku. Mwathe mudhaithanirire Ngai we matuine. Uyo waire indo ciake muhahure amucokerie indo ciake Ngai. Andu aria monetio ruo Ngai wito maiguire tha. Angi nginya makamena kanitha. Makamena githomo. Muthamaki ni tondu wa kugwa mokoini ma andu matari ehokeku. Jehova Ngai twamathaithanirira. Twikigongona ini giki giaku ati ni ugwika undu. Namo maroho maria moru manyitete irathimo ciao. Macirekereria thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Twahoya irathimo ciao cirekererie. Tondu ni warathimanaga. Marathime mawirai-ini mao. Na ma Ngai wito mathuko macikanyita moko. Tondu we ni woheanaga kirathimo. Na ni thiini wa ritwa ria ku itheru twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Icio ni ciugo njega. Na no nyende mutungati ruhene namba yaku ya thimu ni undu wa mundu ngienda gukwariria na kumenya uhoro makiria. Yes. Namba yaku ya thimu ni 07 26 26 59 59 88 88 28. Yes. Iyo ni namba ya mutungatiri Joyce. Ungienda kumuhurira thimu ni we woyaga na ndahoragia na mutikariganirwo ni tuguka hindi we kina Joyce ni getha tuthie na mbere na operation ya ati tutigutunywo ringi andu matiratu andu matigutunywo matunyirwo ni kugwa mokoini ma andu matari ehokeku. Yes. Na riu Ngai ni akumathanira na baya mitambo ya nikio kiga kana 0723023684 na Ngai witwa murathime na mwike maundu mega.